kwi na indo kana we umite kuria gutari indo, as long as twina githomo tungiaria tuiguithanie ruga imwe ni tugukorwo tukihota kuigirira maundu metha iguru tuiguithanie. No ni tuwe ni undu wa maundu matiganite uria performance happenaga kana uria andu makorwo magi perform thini wa githomo ni tiganite, na nuguo gakwira tugukorwo tugikirika ciigie kurora kana muno makiria gukorwo tukigeria gutaukwo uhoro wigie maumirira maria maraniriirwo muthenya wa ira. Njohera tondu ni ngugite ati makiria ma arutwo makiria ma 350 ni maranyitire D+ ni guthie na the D+ ena kieha muno grade ya kindu gigwitwo E, na ona despite uria thirikari ikoretwo ikirutira gukorwo igitigirira ati hi githomo kana ni mekirire githomo muno makiria, no tugakiuga atiriri ndigucirehe mundu ukurira tondu ona vocational training ni gwikiritwo maundu maingi muno, koguo mundu ungikorwo akigeria gwenda gutwarithia mathomo make na mbere no ahote gukorwo agithie na mbere. Mukabia njira ni E for endelea, E for existent, ni wega D for you know kiria giothe kiho, no tugukorwo tukinyita tukuyukia aciari aya ate First Degwa ni Institute of Aviation and Professional Studies ni mundu wikaga career coach, ni ataraga arutwo hakinya ni maundu ma career, na ni educational consultant tondu reke ngwira gutiri kundu mundu atafatara gukorwo agitaro. No tugo ndakwira to murutwo wika by the way gwiciria ciari tu makoragwo me very proud Mr. Rufus tukianjiriria hau ire mundu aiga mwana wakwa tariu aria turonaga TV ni wonaga gicagi kigima giukaga tuka celebrate. Koguo hakinya ni muciari gwiciria ni mathomo ni mwana na muciari, ni mwana na muciari. Yes. No joke juge atiriri mwana kana nduka ni gwatho niko gagicenjirie no hindi itu mwana ari wa itura naga no atuira ni wakonaga ati mundu umwe atuge mwana ni ahituka kwanyu nginya ni wikiro harambio githi university. Yes. Aru ni manyitanagira muno ni kuga atiriri githomo ni gikireiro muno, na ona wala mwana a perform whether ni ako ni go celebrate kana ko ni go gusakayo tondu ni akigwa kwina ya ngiri 48 manyita kuga ndi kare gusakaya maragi sakaya ora guguthi maumirira ora mekuma ni ra affect not just the family nginya the community. To ni tukuga atiriri ucio no waitura ritu ni atwikire ndagitari koguo kwa kaundu ri nitukumenya kwi mundu tukati tungiteithika nake tabo mageithie nigetha tugithie na mbere thini wa kamera mururanite. Thank you muno no sinzi jokie ngatho muno kuri mitambo ya Kameme TV na Media Max in general ni undu akunyita ugeni na ukijita tuke twarie cia githomo. Ndacokia ngatho muno ngeithie umuthi ni hakuhi ndigithagia mutumia wakwa maita maingi mitambo-ini hindi umuthi ni aririkanirie umuthi ndukarikanira umuthi ngithe. So my wife Joyce, I love you so much. Thank you ni kwendete muno. Ndakugeithia njoke ngeithie eroreri othe your family members, my colleagues at Manara Institute, njoke ngeithie nginya my directors Captain Kibicho and Captain Ken kuma Manara Institute all the dimageithie nara takwo the Facebook Instagram oguo the ari othe meroragira ngina channel yakwa dimageithie muno dimanyite ogeni hari adereti no yo muthi yo horo wa githomo. Tukiaje tutigukiaje haraihurira ndona nginya wina statistics. Yes, I have the facts straight. Facts ni njega muno na receipts. Ohi ukigeria guthathaura na tondu ni njui tugo tuga ni consult go hakinya ni mathomo na ni wika kindu witagwo career guidance. Tugeria guthathaura maumirira maria uronire hihi otora turakena ni maika ikurukite kuma kuri mwaka ucio wa 2022 performance ni rathi hihi ta ndigiganu muno ti akwirahira muno. Yes, ni atia hi tukurathi na mbere tondu kirora ri ni kuga atiriri tukurigana statistics. Okay, arathe maikarire kigeranio hindi ya mwaka muthiru ri mari ruto ngiri magana kenda ma 903 903 to 60 haya no ni wake na cases cia OEC ya K1 maundu macio matiagaga aria ma results yao ciraumire tondu after the 900 ni ngiri magana mana ma 89 453. Haya out of those le kulingana na statistics it's only 22%. Yes. 22.61% ara meguthie mekuya na mieke ya guthie universities for your information.
no tondu it's just a mere 201 they had the C+, a C+ and above ne kuga atiriri 77.38% ni mathie ndeu ni mathie tertiary colleges na mieke ingi ya other opportunities apart from the universities no njohera konereria githungu kingi asa ni wega tugutaura ni kuga atiriri kiro ni kirekirwo no statistics kwaria mane atiriri aikoro 77 hakuhi 80%, yani ta kirogo gicui kia 20 peke yake marathi universities ni kuga atiri kiro kiu ni gitineko wega no remwe no mweuge gitineko wega no coke uri atiri niki kiratumire tara backdrop ya kuria ciana ici ciraumire andu aya no mambiririe me form 2 covid yari form 2 card form 1 ino ni loti ria tumari affected covid-19 kuma covid haya tuke 2021 rora changes cia term dates ati murathomanga mweri umwe mieri iri mwaka one mwarikia tamu gutengeria syllabus gutengeria content nigetha tugikinya 2024 ri tukore ki that's interesting kugo maha toko ni maumirira ma maundu maria magereire of course era gwatiriri ndigwaga haraihu naki na muti nuona mbegu ndiriaga haraihu muti rora haria mahitugire nigetha makinya haha mari tutanamba kumatua ate ni magwa kana matineka wega ri tamenya no mathomaga online na ngine icagi-ini ati kwira ati ni mwatumiro indo. Na in fact he matathomire hindi ya covid of course na mario sawa na mario high school mwaga gatotiri tucoke thukuru arafu ni waikara muci mwaka mugima ngai hakuhi miaka iri uthoma urasta ndare hatisia bagiga aikoro twaheaga ho mwaka wathi muci wagagwika ugicoka thukuru karoraga murcio karigo ni indo ici urathoma rio so no backdrop gete maumite hanigetha makinye hau nona tutana matuira cia mahura muno turo ya tiriri niki gatuma meke atia meke hau uguo na audio hau uguo nyambe njoke ni congratulate kwina thukuru ikite wega muno thiini wa Kirinyaga county gitu ni Sagana wa Kirinyaga ade ndi wa Murang'a guciaro na no gitu ni Thagana no gwina thukuru ikite wega muno Baricho High School Baricho Boys High School. I want to congratulate Mr. Bernard Mwangi, he is the principal na the whole man. They put our counties in the map to kwalia ma centro hanini alati hanini kemera gete leke siumenene at least Kirinyaga county na Emero county ri thiini wa gicigo gia gatagati ri acio nio matuiga in the map no kura ayangi gwitu riu gataruta mathukuru matoi manene thiini wa Murang'a county akinya Murang'a hai naki matironeka thiini wa map muno no uria niki kurathi no congratulations to those who did well na to the team and everything. It took a lot of sacrifice. I can say I salute them. It's not easy. Na ndakena muno ati tondu tuonaga tugaga nigetha utaukwo hari uri no nginya utaukwo hari umite you know kuo ni turamenya kiria giturehete na in fact mundu toneke turi andu akuriganirwo by the way twariganirwo ni kwa covid tugiciria ithuĩ twahutio turi andu agima ke njuge andu agima aiko ni biashara yaku yahutio ni kwari na ciana ni kwari na arutwo aya no tuguya ni ndakena muno ni twataukwo maundu maya macungiriirie kindu kihana atia but twihori uti muico wa uhoro of course that's not na niguo ngwenda twarie riri matua maria hihi muciari kana mwarimu kana inyuĩ education consultant na career coaches uria tukunyitirira arutwo aya ri both aria mahitukite makioneka na aya maratuika matineka hi uria kwagiriire ni meko determine rucio rwao. Very true and very correct like joki kiureke ujuge atiriri kwiragwo ati athuri maugaga ati kunika kwa muiko ti muico wa kuruga ngima tigu ati ndukaria ngima tondu mutuko waku ni watuye ni waunekire ni kuga atiriri ti muico wa muturire ti muico wa maica no meguthi na mbere no horo uyu ri like niyo ndingire okay kuria ndimaugaga ati ni megucokera ati mundu acoke nigetha agiria gwekania kawega acio mangicokera no macokere at least kwina form irathi na mbere ai tinio matangira acokerire matingira acokeria no na gutane cire nginya gucokera kana kiri ni hari undu ungi tiga gucokera njuge yes ni kuri na maundu ni maingi muno by the way kira andu marigago ni riri mundu akoro tuge urenda guthi university na ndunakinya max ya C+ guthi na iguru ti muico waku reke njuge ati gicunjĩ kia 70 amate guthie kira university there is opportunities for you mieke ni mingi muno unaona na niho ni njiraga andu atiriri okay tucoke tukirora traditionally ngiuga traditional drug atiriri andu aya mostly magwari
sorry for lack of better word moneka aya metuikaga ni magwari mekaga ki nona hii tiathe okay mundu ria uma ha kiroko ruci ni mwanake ucio uma ha tago Kamau ucio ko mekwaragia horo wa kothi cio thaka kothi cia moko na njugi atiriri kothi kana kira mundu angika tondu aciari ingi ni mari meciria maya na njariria gikuyo gitu ni kuri na mutugo uyu tukoretwo naguo ati mwana nyita aga kunyita ngiridia guthie university kana gwika kothi njega maundu thikũ ici meke macokete wikaga kothi igĩrĩ peke yake na nĩ mekora tũrore rũciũ rwitũ twĩ ta rũrĩrĩ ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ akorwo ti ũthaka nĩ ũrugi nĩ gũkoretwo na mũtugo ũcio mũno na ndiũĩ kana nĩ wonete atĩ mũndũ anyita D mũndũ anyita D na mũndũ anyita E gũtirĩ yani fate yaku nĩ sealed nĩ ũthiĩ wĩke ũrugi kana wiki othaka na we othaka no hotora gugutuma ti othaka ni gutuma nguo njuĩrĩ aguthondeka andu makeup cosmetology icio nake no njuga to icio peke yake by the way mieke ni mĩingĩ ona wĩna E ni uguthii na weke kothi ya ndege for your information no wanjĩrĩrie haria ni kwĩ handũ ũngĩambĩrĩria na ũkinyanirie no ona kana ndo mekaga bridging tweka no nĩigua kiugo bridging no yekaga bridging ũrĩa yathiaga kana ũrĩa thikũ ici ndireka mũno neki nĩgeretie kũrĩngĩrĩrio ũhoro ũcio no bridging ũrĩa yekaga hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ subject iria gũtaneka wega kũiria kuboost no ona tũtara mekaga ma CPA no wonaga atĩ mundu arega agwa mathabu ni acokaga kirathi ageka mathabu agathoma akabridge mathabu nigetha hote wika CPA to uguo tu peke yake reke njuge atiriri most of the courses we courses ikoragwo atiriri maroria o ukorwo wina form 4 certificate peke yake kuma hau ri mena wĩtĩkio atiri aiko ni hĩtũkĩire the system ya 844 ri ugeka nginya form 4 ri wina mental aptitude kana wina hoti wa meciria wa kũiyũkia na kũnyita maũndũ maya ũrathomithio megie ũhoro wa ndege ũhoro wa air travel ũhoro wa kĩ to nginya wike uthaka na ũhoro wa ũrugi yes kuo twambe tweherie twandandũre meciria maitũ na tũmenye atĩrĩrĩ kwĩna mĩeke mĩingĩ twi hau tura tugire gaka ni kahinda gakoragwo ke njuge very crucial gatagati ka kigerio kuma na gatagati ka muciarie gwika atia na atia ni hari bata wa kuoya kahinda gakwaga kuhanyukira maundu tondu kaingi twendaga riri ithu twendaga mwana ehere mucie eru eguthie kuihi muturira wake wa rucio ni hari bata wa guikara thi hihi na murutwo uyu na ta muciari muyuri atiriri ona murutwo uyu hihi endaga atia you know na kuoya kahinda ga guthuthuria ni thoko ihana atia cukuru ihana atia ni kothi iriku ciekuo he bata muno na njuge atiriri in fact ona ni kiura kiega hwai iganyo cia umari kwina arata akwa atatu marandomeire screenshot ya result icio matirakĩroragĩra poto-inĩ cia riu ara screen atatu marandomeire screenshot ya ũrĩa ciana ciao ciĩkĩte riu rĩ kwĩna aranjũririe atĩrĩ riu angĩka kothi ĩrĩkũ riu egwĩkwo atĩa riu angĩka kothi ĩrĩkũ kwanja arĩ na C plane kwanja kũrĩ ũrarĩ na C plane kũrĩ ũrarĩ na D plane kũrĩ ũngĩ ũrarĩ na D plus I think riu rĩ riu egwĩka kothi ĩrĩkũ uyu egwĩka kothi ĩrĩkũ tondũ kĩrĩ mũtarani egwĩka kothi ĩrĩkũ na waria biyo ta muciari tondu kire mutarani ri ewika kothi ri ndego ndugitwire ewika kothi ri cia kinya hau ri drama ira tiriri utana tukambe guteng'era ati gutua matua undu mwega ni riri ngwenda kwaria na mwana ucio murutwo we mwenyewe tondu riri utana mutuira matua ri umenye mundu ni mundu mugima that's true ena meciria make na ni ari matanya maria akoragwo atanyite thĩinĩ wa mũtũrĩre na he uria arona mũtũrĩre na angĩenda gũtuĩka na no aria ho no egũbatara gũteithĩrĩrio hanini no ti gũtuĩrwo mata nĩ kũrĩ rĩrĩ matua tondũ rĩu nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ rĩu mũciari nĩ wenda gũtua tondũ we anjũragia aciari maranjũragia atĩrĩrĩ eke kothi ĩrĩkũ rĩu nĩ mũciari atue akũrehera maratathi ndakwĩra atĩrĩrĩ no sinzi thiĩ wĩke ũtangathi thiĩ wĩke aca wega nĩ rĩrĩ ndaraga andũ thikahora aria nanie ni ndĩ mũtarani wa ũhoro wa gĩthomo ũguo nĩguo njĩkaga all my life na kũmanage ũhoro wa gĩthomo njũrĩ atĩrĩrĩ ndĩranyitire ngirĩndi ĩno nene yes no menya matua ma kothi ĩrĩa mũndũ egwĩka nĩ ũndũ yani nĩ ũndũ ũkoragwo wĩna factors nyingĩ mũno
Number one, grade no is just one of the grade is by the way just one. Neta 360 gasa kuria gathondekagwo exactly utakamwe one taruda icio ugiukira nigetha wikire ugo wikirite by the way you are very smart kwina kiria factory in okumuthi gwenda guikara atia nwona ndungijira atiriri ati ugu tha icio ugo lipstick yo wikirite ikora wikirire ya black ogihana atia nugatiriri no nginya ugitua itua ri to grade peke is just not just one factor ati ni wira wathie nigetha wikire gwete fata ndwathie njaga hihi kwina other factors ura consider nigetha wiki ati niguo thiri ugitua itua ria kothi rio gwika to grade peke yake ni kuri maundu mangi ukwenda kurora nwona mamuturi number one grade okay grade no egitita maini no ni kuga atiriri no wambie thio na korona no kinya hari ukenda wenda gugakinya haya kuma grade after to grade tu undu wa kere urakuga kurora ni interest na likes yaku ni undu uiguago ukikenia ngoro yaku ikegwire ni ndari I was okay ndathomagira Jombe High School na Jombe ndio mekete Jombe ikoragwo guku Jombe ikoragwo Murang'a County kula rugongo ya Jombe thiko ici to Jombe Boys na ni mandumire message hau ugu mandike maranyitire atia is a school I follow so closely tondu ni yagitigire ni akidire ya hana it was a good one like njugi atiriri tugithoma I was so good in mathematics and I was niseme chopi wa maths no le ule ni ndiendaga uhoro wa banking no my dad was so sure adu afegi mebia in fact na kazi ni yako agithi gwika business commerce become was so famous back then ni ndamenyaga ni kurutira wira fegi this is my thing ni ndikwenda no etiquette atia muro wakwa riu no mathabu uyu ino ni fegi ino ni account and all that nona ni kuga atiriri ni interest yaku mundu ni iriku tiga grade ri tondu kuri wina na akorwo wenda guthi wika udagitari ucio mumwiteire to ni agwigitira udagitari ni agwitira udakire no akorwo tigu arenda kiria wendete ni kiriku interest nona undu wa gatatu ni personality uhana yes reke ngwire wendo ngiruta wira fegi na urutira wira ta wa market na urutira wira ta market you know market na sales Oke utijoti ali na andu ukamwere atiri ukakuiga mbeca cigana na iro raigite 300 kayo mundu kwa muta so ndio wa marketing mwana no thire mwana winegene mundu akudiru na andu nuona ti mwena wa gukira ati we wika tondu introvert ni mundu gukunda gwikira ni kwa personality yaku ri ne ruta maina nginya kothiria maundu maria ongika na mangi ni kugira ati ndenda kusamaizi ndenda kugatiriri ni ugubatara gutarwo you need a professional agutaria kwira atiriri ukwenda wika kothi fulani haya requirement ni ici haya undu wa keriri mieke ya mawira kana mieke opportunity warikia ri ni iriku waiga point njega muno makirera ni ngwenda irikire he mundu ratwirorera tondu wa mundu gwitwo ndegwa gwa kindu gya bata muno to grade ka iramata tena ni tuthiete tugakira ikiro icio cia kuga no grade ka cia kuga ni kuri undagitari na in fact ni nguka hau tondu ira ndirorera arutwo thera maranyitire I want to be a doctor a neurosurgeon mechanical engineering woi ando ta DJ na memerekia radio kure gutiro na ugire gutiro mundu wina oi kai ta motivator ando gukoja gutiro mundu wina yo na ada ko memerekia so unfortunate atugo mundu witende gwa kiga maundu ni maingi no tugithiaga na mbere ririkana mbeca ni cia bata muno makiria tondu na nikio turagithoma rucio rwaku rwagirira no tha ici ndina cio cia tha ici haria ciringi 1,300 haria thini wa paybill 137171 demo kwandika K no wikira ciringi ciaku 99 urehotanira 1,100 kana 300 kana ciringi 10,000 cita bonus ni 137171 account name demo urekira K ugekira ciringi ciaku 99 ugakorwo ugikihotanira ciringi 300 hau thini wa M-Pesa yaku ugakorwo ukiri muhotani thota kahinda gatari kuraihu ni ngukorwo ngikinegereria muhotani witu Shekeri ni ngatho wewe thini wa mutambo wa Kameme TV turari horo wa ndere cia bata muno makiria hakinya ni undu uria gwika
remember nĩ rũciũ rwaku mundu gwetwo ndegwe kwaragia nguonaga by the way kothira mundu ngumiringithanagia na kindu sorry gwetwo marriage tondu it's long term commitment. Yes. Tondu ngike imagine he kothi cio ya oikara thukuru miaka ena heige ni kuri na short na ni kuri na iria ndaihu but kindu wena kio mahinda na tukio tuonaga hi andu aingi mundu wekire kothi miaka ena ndari ahuthira certificate yo agacoka gekora arathoma ukuru koguo tugo waiga kindu gebata muno tha ici ri ni kindu gigwitwo guidance kana gutongorio na niwagirio ni mundu gwitwo Jackson Muriuki aigageithia ndegwa nyando akigeithike muno makiria niguo koguo oho ri kindu ndanyita ni ati gutaro tha ici nikuo gwabata muno makiria. Yes. Tondu gutire mundu weja gwatina ndugikorwo wi maundu mothe ina wathi of course ni kuri na ara magituite matu ati ni ndireka njike kindu fulani mundu tocio ri aikongireria aku ni ragwitikiririe na nwatuite matu macio biu ri you can concede no you can proceed no riu ri era hari ucio uyu urerigagirira kunyita B aranyita D disappointment theci araigua atia so ginya ni turabatara ku deal na mawiwigwi psychologically meciria ma arutwo aya othe gutire kwanja kindu kiuru ta gukorwo ati there's people who are expecting from you arafu ri wage kunyita umagwithie kumagwithia ni kuga ile umewangusha marati ndakwanja ndu kikene kwina mundu urarikirie thukuru form 4 that is tikurikia thukuru arikiria form 4 kero ni kiraume riu andu thamati makimura uranyitira ki na ngiriria aranyitire tikindu angianirira eri andu ndiranyitire kindu fulani nona no ni negugira akihumo rucini koru uria njui tha ici niguo ndoe hindi iyo ona ndi yakwa ni ngumianirira ndakiriki we wothie through miaka ya githomo githambaga na mai maheni no joke imagine bana na gwikira thaa kienda na thaa 10 waruta kuitare cia kawaida muno ni ngianirira ndio momake D for whatever it is discipline and for effort whatever effort yes so nkijugi atiriri guidance na kindu gya bata muno ni magira gutarwo na gutarwo ni kuga atiriri ugikorwo wanyita grade iyo ni meke igana igioneka to ni kuri courses tuge kuri courses ko na bare minimum like jugi uguo na kuri ingi you can start from anywhere like jugi kugata kiruta walimu thiko ici ri ni discipline and above no which is very challenging tene asa tondu ariri he mabũrũri I don't know na ndiwe kiria gitumaga course itiganite ciheo grade itiganite no ni tuonaga mabũrũri mathiete na mbere grade ya warimu ni ikoragwo very high ona thikũ ici Kenya ni thiete iguru tondu riri kegwire angikorwo ni andu igana mai na discipline very few kegwire tene githomo kwari kukwale kijuge tene kwari kuhuthu walimu ginya no wambagiria na etagwo proficiency ati no wanyita wabike proficiency ucoke wike certificate ni rari ogeru bridging kana yo ati sane wike certificate wike diploma uthie degree masters whichever the sky is the limit no thiko ici ri kijuge kuri na iria cikoragwo ciekirirwo ati icio ndungika utai na grade fulani no ti kuga atiriri ati riu ndugatuika kira wenda gutuika tondu grade ni ya ku limit nona gikuyoga atiriri cie gutura ngoyo iria ga ngumo nona mundu mwana ndagikare hau muci na muci ndagikare hau muci enyarore kana emene muciari ndagikare hau onete mwana wake ni fairia to nyaranyitire inyaranyitire dine aranyitire cima inyaranyitire ndaranyita grade ya guthi university ona hari hau tukidi na ndo amena disappointment na ni tuguka hau ri ona gutua matua from excitement yes ona ritwa the catchiness of the name kuri andu maroraga ritwa iyo course naitwaje kuringana uria roka riu aracagura tondu wa ritwa nona yes agaritwa riu ni rikoragwo ririega ati neurosurgeon I want to become actual science ikwaja ndajago ya muno yo by ugacoka kona atiriri maybe nduratua matua makinyaniru ungiuria atiri kothie no reka ri ungituika ki warikia mundu ucio ungimuria nanga kindu kimwe peke yake of which reke ngure thiini wa Kenya tigaru nanga kothi cio rigitani iria tiwe wathomera perioperative theater peke yake kana wewe ka nursing aid
many of these other courses ni ukoraga ati wikite kothi no wike undu ngi no ngi tareke nguhe mufia no ta na journalism ni tondu kiri turakiri mitambo-ini tha ici nona gwika mass communication kana journalism ni kuga tikuga ati riu no nginya wenderea gwa Kameme waga wira gwa TV riu ati ni muico waku kana no nginya wambie YouTube channel yaku wira andu subscribe asa kwina mieke mingi iho ya mawira na kindu ngituika from that single course. Tari communication nati gukwigathiria ati tondu ni kothi njikite ri but gutire field itafataraga communication. Very true. Tondu no kothi tukimitaga communication. Ungithie thiini wa ndagitari communication is very important. Nikio kora ndagitari inu kugo ona and they even higher communication experts. Ona thirikari ni ta iciri tari wa memere kingi onaga magathie na ndigukimagweta maritoro ni moikaine akauma ni athie communication advisor wa governor fulani you know kugo kwina mieke iho mingi muno kindu kia mbere ni riri wambe witikire kire uranyitire wambe witikire kuma hau ri uge atiriri ngwenda gwika kindu fulani pursue that like indulge in it go in it with na maguru meri ingira kuo na uge giki nikio ngwenda gutuika na nikio nguthi nakio tondu guthukagira riri mundu aroire kothi to ni aragwire acoke ingire college to ni ngoraga riu uguo kuri aruto aingiraga college gwika kothi fulani aingira ri agacoka kona irari na mathabu kwa mfano alafu ri sisi ndio hao alafu ri ndira expect atiriri ati wika sales and marketing ri kwina karathi ugathie geta wa QA quantitative na ya QT ya kathi ya QT you be like ni ndira wira wako no kwanirira kuria na kwaria na andu na kurehe customers kiki no nginya riri nigo tugatiri wauga ni itwa riri ureka ri watu itwa riri ri ugi ati ndaingira hona magurume na ni uramenya kiri uguthii no menya kiri ureka na nikyo njugaga advice is very important. Wow. Ndoga okay na kejuge muciari ni mwega ku advice no muciari rimwe ti expert unless akoni expert wa githomo ri ti expert muno nona na akoni yo ku advice ri ku advice kuringana limited knowledge na exposure iria enayo. Wow. Wethi na mbere kwaria cigie githomo kwiraga niki ku determine uria rucio rwaku rugakorwo hana of course tikio giku determine kwina maundu maingi no ungitua matua mena umenyo ungitua kothi ino ndiraingira ngimenyaga neno na gutario mieke ya mawire hano ona korora andu ria manathie hau gabere gaku na gwetha andu mena ugi wa githomo ni bata muno makiria tugaga gutiri thomaga na riene no thiko iciri no tarwo ni kana kindu gitagwo mentorship ni githo utue matua makinyaniru na tugithie na mbere tikire ngumenyithie cigie Zitech University aria we uracaria githomo kingiguteithia kuharia uturo waku wa thutha-ini mena mieke no kana mena kothi ici ni makuheaga mweke wa guthoma kuno hingie mabataro maku ma mahinda maya na ihinda riukite kuno thiumegio ICT kindu gitwa media engineering education arts social sciences business and economics na ni mari na bachelors ni mari na diploma na certificate na no kuri na mieke ya guthomithio PhD na masters in business administration and management na registry ya January ni rathie na mbere na no thie kou weyonere aruto kuiganira mathomo-ini kwina indo cia kiriu na arutani mari na global experience na training na certificate cia Zitech ni citikiritwo thi handu ya ruma thi yothe ana arutani mena experience tugunda kura indo ni cia kiriu muruto arekagia kothi yake na ihinda riria riagiriire ria urutani na oho no heo kindu gitagwo exemptions ungikorwo wikite units ingi no heo kindu gwitwo unit exemption na ni mari na mibango mibacirire ya kuriha fithi ni maramenya uria guikaire noho arutwo no maheagwo help na bursary na scholarship ciothe ni citikagirwo ku na arutwo makoragwo na experience iguru ya mathomo na ni kuri na recreation facilities ni kuri na career guidance na ni kuri na kindu gigwitwo welfare ya arutwo ireretwo wega muno makiria na ni kuri na attachment na exchange programs na arutwo Zitech ni monaga wira na njira huthu muno. January intake ni ragithie na habere na no ukorwo gikimaniria wa mbere no macerere kuri Nairobi City Campus kure mwena wa Ruiru na kure mwena wa Mang'u na kuria Technology Park Campus na no thie rurenda-ini rwao www.zitech.ac.ke honio gukora maundu mothe no ungenda kuhura thimu namba ciao ni 0719 034 500 0719 034 500 kure mwena wa WhatsApp no umanyite umandikire kugerera 0706 622 557 0706 622 557 wakorwo ugithoma
na to thoma ni undu wa muthi ni githoma ni undu wa rucio na tukiaria ciigie githomo mundu gwitwo Mukami mwerekeri wakwa ndui kana ni ukiri na maumirira ma githomo kana ma kigeranio kiria kirakianirwo muthenya wa ira gia kindu gigwitwo KCSE tukiaria na mundu gwitwo Mr Ndegwa ni wega tukorwo tugikirora kana tumenye turaria horo wa A cigana ni kurari na A ni kurari na A minuses ni kurari na B na minus na no ru turaria horo wa riri haria ha D rutoima C ne toima C minus ikoragwo C plus C minus tugathiru haria he kuma D guthie na the na D plus gugikuruka na tikuga ate mwana uyu ndarari mugi. By the way kaingi ni nyonaga atiriri mundu gwitwo Ndegwa ciana nyingi ni makaga cause kigerio gigikwo no ta muturire rimwe ni wikiraga na kuguru kwega uga perform uria kwagiriire ringi ugekora ni kwahitana tikuga ate mwana ucio ni mukigu you know na tugwiga ni maciana iragirire maundu maingi muno makiria Mukami agethaga maumirira mauritu gukorwo tugikimekira haria ni makioneka aria megwateire C ni arutwo wakiona ni arutwo 92612 imwana ni ngiri 44 na magana meri memwe airetu ni wakiona uria magitarie nao aria megwateire C minus ni arutwo ngirigana ria mugwanja no wakiona imwana uria cigitarie airetu uria magitarie na D plus haria neho agahakuite mburi tatha ndakiona namba icio ciothe asa hena haria ha D minus D plus kona ni 112,000 boys ni 58,974 na airetu 66,000 na D ugakiona na uria makihana na hau hana D minus na twaikirukite ginya E na otura kiugire ginya mundu gwitwo Macogu na igwire na kieha muno makiria tondu ni mekirite ukirigana na thirikari ni magikirite mitaratara mingi muno thiini wa githomo no oho gakena ni turona kwina tertiary courses kwina vocational trainings na niho gwenda tuke tondu taru ona tuke bathimie kwa mathomo ni kwina mieke muno ya mawira taru nyonaga taru tagwate ya matravel maceraga tours magiuka he mundu rafatara kumaceria ukamonie kumukirwo ginya kuria airport kuwa kwina mieke mingi muno na otorogire guidance ni gukorwo gifatarania muno makiria no kwenda twari horo wa riri mundu utari na idea completely no na muture ni very funny ndathikagiriria ndakwira hihi mwiri tucwitagwo Rina Hicks akiuga tutiga gucoka kuria ciana what do you want to become when you grow up tumuria tiriri urenda kuheana ihonia ihana what solutions do you want to give tondu muturire ni wa go solve mathina nigetha wone kirio besha ndagitari ni kurigita ndoka njwire thuku guthondeke njwire kiembe yes kugo what do you want to become ni kihonia kiriku kwenda kuhea ngwcia hau no tondu he mundu utari na idea by the way he mundu wikaraga mucie miaka 2 miaka 3 ndari no hihi no muteithirie mwita guidance no muteithirie ku spark kana kuthundura kaundu kau ahote kwe discover tondu he andu mate discoverite ya ugo nigo twikaga wakinya no ngiuka waingira murango ndekejugwa waingira murango uga ukagwe wetha kothi ya gwika mukana booster moka kana cerika na mauka mareika kana kwera makithi tu consult online ni wahorera thimu Manara Institute ndenda weka kothi na ndio niriku ndai na grade fulani akuria ingeka kothi iriku mundu ucio ndoe kire ndenda gwika nona nona and it's okay kwaga kumenya no it's okay yeah ni kwiraga ni kwiraga thiko ici ati it's okay not to be okay it's okay even not to be knowing ndu ngikora ati ni wikira ki ningi na no korora na meciria na matanya manene muno aracokora nyita ngeiri tario riu ni wariko gwambia ko udagitari ni wabia ya haria thi wina haya ngikora thija ti ngai ni arokire guguthia ati nona riu ni kuga atiriri waingira at Manara Institute waingira ri kindu kia mbere uthiaga guidance and counseling office ukangora gagikutaria gakwira atiriri hena ki no wike no utwike ki na ikingio ngagiria gukonia atiriri grade yeho na isawa no mieke ni mingi muno ni ukwenda gutwika ki kana ukwenda gusolve thina uriku thina wa bururi no na bururi uyu na mathina maingi muno njuga wina mathina ni kuga ati hena mieke mingi mieke ore kuna mathina maingi no kwina mieke mingi taru muthenya ungi ndirona ga airport yitu ahuri airport international airport tukanira muno tundi na thitima gwaku gukiraga thitima nyumba ri wikaraga rwaka gutire thitima ri JKA meduma-ini anyway maundu mangi ni bani tikwenda guteterira muno tigakiume nene no riu ri
tajira no somebody is failing ona hena thina nona ni ukuona atiri thina to cio ri what is wrong ni thina wa tongoria ni thina wa technical kaniki ni technician kaniki ni kuga atiri there are opportunities everywhere nona ni kuga atiri o mundu gutire kindu atangituika. Let me give you a scope of Manara Institute. Manara Institute yana courses tofauti. Okay, we are big on airline courses. Ungejuririe ma ati twajira ndingetukire air hostess. Na nikio tatwikire by the way. Matire banyona ndugamite height kidogo. Tuthie na mbere. Wega nire thikũ ici by the way nikuhondo. Nimaninire kaundu kau ka. Ni wathirire no kuringana na airline ni iriku. Okay. Okay, mostly height ya rwago niki ni undu wa kuiga bagi ki. Gukoigo peke yake. Ni undu wa githia ati gukiranga ite nigetha wiki yake. Ogikinyire. No ni kuga atiri to hau tu peke yake by the way. Nona nguri atiri ni wabatara gukorwo wi muraihu nigetha ikare hara receptionist urage ticket cia athie travelers naki nigetha hote kubukira mundu air ticket iyo na kumubuku na gucenjia flight ri ni gubatara gukorwo wi muraihu. Ni kuga atiri ona wina kira kiure ukikira we maybe warorire uraihu ukira fact emwe na ti uguo nikio twiha ku dismissify maundu maya nona. Alafu weka ba courses nyingi cia ndege ri mugaga as long as ni wikite form 4 ri ni ura qualify gutomera maundu nona Tau tuge atiri kwina horo passenger ground services. Okay, yes. Waigitaru tuge waigira haria JKIA ri wambagiriria uhoro wa checking in urorwo mirigo uhoro wa aviation security mirigo no nginya urorwo checking in all that everything reservation everything wigwa alimu ndege ni cia serera flight yaku yume ya thaigire ni ati yake ona twonagirana no twanirire kuria has been sure. Exactly, that is customer service by the way. Unajua makiaria your flight number whatever you are going to fly this time ni kuga atiri wina form 4 just form 4 level you can take a course in aviation industry. No I weka piloting for example, no ndugia weka cabin crew, ndugia weka passenger handling, ndugia weka airport operations, ndugia weka cargo, uhoro wa mirigo, ramp service ku direct ndege. No na manyita nyamo ici cia gutwara ku direct ndege nigetha riu menye ego park nage ira cikuingira hanga cingire hanga ko ni kuiganira hanga ini tutunini na ko ni ci nene haria igacikara cigieterera ki the next flight mundu akuruta wira ucio ri ni ubatara kweria kore na degree to nginya ni kuga te kwina mieke mingi muno in that area. Haya bado ri in fact by the way for your information nginya horo wa health sciences kwina courses doginya no ayutweka ndagitari munene no health support assistant ni mateithagiriria muno ni na in fact mundu ona wina B minus for your information itago health services support assistant guteithia taru kwira atiriri guteithia ndagitari na maundu make kuiga cindano na ki na kuoya ona taru murwaru ingira hau kuoya details itago atia karaga iyo itago health records and management and with ICT nona iyo ri wina depend ukiingira na uthome na uruta wira ku Rivitari. Nona miaka ni bigina tutingikirikia kumitariria haha no gwenda ukirikia haha waririe muciari waririe murutwo na hiyo na mundu ngenda gukorwo agikwariria na kana hiyo na interested na Manara Institute agi kumwena atia. So reke njuge atiriri nyambe na muciari. Yes. Aciari aitu ni mwikite wega Ngai amurathime guthomithia mwana kuma class 1 kuma PP1 guthi nginya form 4 na itacukia irene muno. It's a big sacrifice. Mwana waku ni arekire kigeranio ni aranyitire ngiria aranyitire aikonera gukenirie congratulations. Aikonde na gukinya kati kuringana matanya maku ri muciari ti muico wa thi ni ureageririe haria ukirahotire ni mwaginya ni mwagithire mahoya ni mahoire mwana ugo ni Ngai arendire ndukamumena ndukemene no undu ni atiriri riu ni hindi riaku na mwana waku tha ici mwana muciari arenda teago ndukumutena ndukumurekera tonda na nyita A na nyita B person ira yagiregira nyite yo ogwika atiriri munyite murirehe hakuhi nawe nyita nai mwira ni atiri thabari no ya githomo ndithirite tuguthie thabari iriku teithaniai ukai Manara ni tukumuteithiriria muruto ngwire the world is at your fingertips gutire kiru utangituika ungienda nona kiria Ngai abangite ni ugatuika no utuike if only ni ugwikira kio na ni ukwerekeria meciria ndu kwinyara ndu kwimena ukai nyuothe aciari na aruto Manara Institute to uthomithia tuthomithagia kothi ngurani ni tutongo ni tuheragia andu gutua matua to nginya ati nigetha uke ati nigetha utuike muruto gwitu wasa point yakwa rimwe as a consultant
to nginya ati uke murutwo wa Manara bata wakwa ni guguteithia gutua itua na utua itua ikinyaniru. We do career guidance and to everyone. There is niguo tureka that is, in fact I know our knee is very busy, our reception is very busy right now makiteithĩrĩria andũ gutua matua. Namba citu cia thimu Manara Institute ni 011 na gikuyu ni kibugo imwe imwe na githungu. Okay, 011-288-2576 011-288-2576 kibugo imwe imwe 288 255 mugwanja ithatu. Yeah. So na tukoragwo tuguku Nairobi along Kenyatta Avenue, barabara ya Kenyatta Avenue, area opposite GPO Huduma Center. Opposite GPO Huduma Center kwa building yetagwo Empire Plaza. We are in the 5th floor. Karibuni sana Manara Institute. Dareti eno ne anyiha muno. I can see the passion area iho no ni twikigia na kanya kangi. Jomuno jokie ngatho mitambo ya Kameme ni kuhe mweke uyu twarie na njuge ni turi ukarege andira marira ciuria naki. We have a long way to go. Ni tukwarisia githomo stithiraga na muthenya itihinyaga ni ngatho muno Njegwa ni gukona kugayana na ithuĩ undu ucio ni njuĩ mundu wi hau he kindu anyita na of course agikienda maundu mangi makiria ri no korwo agikigwethana nawe mundu ugitwo murori wa Kameme TV ni ngatho ni gukorwo ukinyitanire na ithuĩ na mathaa maitu mukihumo kiugaga matietagirira muthamaki matigutweterera no ngirikirie nigura kunengeria muhotani witu mbeca ciake ciringi 1,300 ni hare thini wa M-Pesa paybill ya 137171 demo ni K na ciringi ni 99 na ugakorwo ugikihotania ciringi 1,300 ona kana bonus ya ciringi 10,000 nake muhotani witu wa muthia wa ciringi 100 egwitwo Jack Minor is our 4th winner akihotania ciringi 100 kugeria hare thini wa 137171 ni ngatho gagucokeria uringi ni kunyitanira na ithuĩ na ndigikoragwo ndi wika ni ndi mundu gwitwo Maina Kihumo ure tukotigitithania nake nawe mwiroreri ni ngatho hari hothe watwirorera ukiri na muno makiria timu itu yothe tutaithagiriria gukorwo tugikimemerekia matangoretio ni Mukami producer witu muthe na andu aria othe mehare thini wa cameras. Asante sana ni ngatho cia mwanya muno makiria gukwendithĩria muthenya mwega wina umithio urorema gukumia na irathimo cia Ngai cirokuma na thutha na muno makiria favor yake no tugo gwikwirite ndukae kwi limit